Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni okereire igoti ikaru ni undu wa itua ria gucokerwo kwa githurano kio president, akiuga igoti ikaru ni riagaruranirie itua ria Kenya aria meyumiritie kwa uingi na guthura mutongoria wa bururi tena ria keri. Ihinda-ini riu atongoria kuma kaunti-ini ya Kiambu ni maugite ni meguthie na mbere na kuhurira irebe mutongoria wa bururi ona thengia wa igoti ikaru gutuithania githurano kio president gicokerwo. Giatiri ithue muiki wa kura ri nitwaikirie kura maundu mothe athoma gutiri handu igate mathanduku mau ni mangiacokerirwo kura arari uhoro wa mitambo wa maratathi ithue nitwaigua andu agithunguri ogo ni kwenda kuoneke fiu wihia muiganu nitukwenda judgment ngithomo ringi no ni ahitirie tondu wici wa Supreme Court ni yatunyire president witu giti kiu kira kiragiririe etie mathanduku mothe ono ngome gutwarwo Kasarani tumatarire ku cia ira cikio mweno ria cia huru cikio mweno kugo ni turaigua judgment iyo no gucokera roigire no ni tuona kihoto kia muraiya gitinekirirwo. Ituiro riri riratuika ni rituitwo gutiri handu twiragwo ndathuritwo kana gutiri handu twiragwo ni aigire twiragwo no process yari na thina kwoguo ithuĩ no tugucoka ringi ni ithuĩ twina kura irio mihuko kiara turio nakio gia kuhakwo rangi kwoguo ni tukumira ringi na tumiria andu aingi na sisi tuko tayari kufanya kazi deputy arudi na rais wetu na ona Uhuru wa Kenyatta ndakae kugia na kieha kana twibia ka tutire ithuĩ kura ni tugwetha. Handu-ini ha Kameme TV njita Kamau wa Mwangi.